Urunga rwake mukinyukirie wake waya gukuhenia uyu ndanakorwo na thina wa mwiri no mwiroreri itikia kanorge uyu ni umwe wa aria manahurana na murimu wa higo na njira ndaya ma. Kwa ihinda ria miaka 8 akoretwo akihurana na murimu wa higo kuria higo ciake ciakorirwo ikirega kuruta wira na kuria akoretwo akirigitirwo mathibitari matiganite guku bururi-ini wa Kenya. Uyu oikaine ta Ken the Warrior. Niĩ nĩ ndacokire ngũrutwo mũbira ũcio ngĩkĩrwo fistula guoko. Ĩno yothe nĩ fistula. Na ndio rĩrĩ ĩgaikara hau ndimenyaga no nditindanagĩra nayo tondũ rĩu rĩ egwĩkĩrwo nĩ yagĩkĩrirwo. Mwaka-inĩ wa 2015 ambirie kuona ndariri nini atagwĩciria uyu nĩ thina wa higo ũgũcoka mũkore. Ngĩcoka ngĩthiĩ ũguo na mbere ngĩona mũrimũ ũyũ rĩ no atũma nyanjie kũimba mũno ngĩimba ndamakĩria yani mwĩrĩ wakwa wothe no imbĩte. Kũimba ciĩga cia mwĩrĩ wake guthuguma mathugumo mena thakame ni imwe cia ndariri iria acemanirie nacio thutha wa ithimi iria acokire gukorwo agithimwo na kuonekana ari na murimu wa higo. Hihi murimu wa higo ni honagwo? Ndarĩkia ũguo na ndaũkĩra harĩa ndatwarirwo ndonire ta harĩ kĩama tondũ nĩ ndaiguire mwĩrĩ wanogoka o rĩmwe. Ngĩũria ndagĩtarĩ nĩ nyanjirie gũthuguma. Karibu sana mwirori na ngunyite ũgeni mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media ũndũ ũmwe na Nyambura Maktavi. Ngĩhoka ũkĩrĩ thayũ niĩ ndĩ thayũ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na otoguo ũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na andũ ndĩkĩrĩ nao haha ndĩkĩrĩ na njamba nũngaru mũno makĩria oĩkaine ta Ken the Warrior. Hihi wanamwona kũingĩ wanamũigua no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ atũtarĩrie thabarĩ yake kana nĩwe wĩna rũgano rwa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ uria ugikoretwo kirwa na murimu wa kidney failure no Ngai ni akoretwo amunyitiriire muno makiria no togora kiona mwena urio ngi umuthi ndina co-host mugeni ngwenda ngoro ndikimuhengera machine ino agikorwo agitwira hihi we niwe u na channel yake itagwa cha. Karibu sana. Mwiroreri witu ngakugeithia nie njitagwo Nyambura Maktavi na otoguo mwerwo ni Nyarari ya Mũrang'a. Umuthi twi guku ni undu wa Ken the Warrior. Ngwiciria ringi no ukorwo muonete kundu kuingi akoretwo kirwa na murimu wa kidney na ni thabari nene na nikio twi haha nigetha kumenya kuria oimite na arorete ku na uria njira igikoretwo igikimutwara. Karibu sana nigetha tuigue rugano ru. Yes, karibu sana mundu ugwitwo Ken wambe ututaririe witagwo atia na umite ku. Karibu. Thengio muno. Njĩtagwo Ken the Warrior na nyumĩte mwena wa Gatanga kũndũ gwĩtagwo Kĩhũmbũ-inĩ itũra rĩa Gatĩ igũrũ na otoguo mwaigua Gĩkũyũ Flavour Media na Nyambura Maktavi maiga nĩma nĩ ngoretwo ngĩrũa na mũrimũ wa higo gwa kahinda karaihu mũno na ngathiĩ thabarĩ ndaihu mũno, thabarĩ na mĩnoga, thabarĩ na ruo, thabarĩ na maithori na makĩria moguo ngaimĩra ndĩ mũtoria na ngacokeria Ngai ngatho. Yes. Wow, mundu gwitwo Ken witagwo Ken the Warrior. I understand mautimo maritwa maria waheirwo ni aciari aku riria makugeire na ni ugututariria makuheire maritwa mariku kamwira tukinyite he haha we ita Ken the Warrior. Okay, maritwa makwa njitagwo Kennedy Mutoro Karanja. Karanja niwe my father. Neho. Yes. Wow, no nyende wambie tuhengere hihi gathabari kanini gaku koria wakorirwo githoma wathomeire ku tutanakinya he the main story. Okay, ndaciarirwo mwaka-inĩ wa 1993 na ngĩkũra ta ciana iria ingĩ na gwakinya na ihinda rĩa gũthiĩ thukuru ngĩthiĩ thukuru oro wega ngĩthoma nginya harĩa hothe ndarĩkĩirie ngima secondary 2012 thukuru wa Gatĩ igũrũ secondary na ndaima hau ndiathire na mbere rĩngĩ ndathire wĩra. Ya wathire wĩra ũrĩkũ? Ndathire wĩra wa kwendia nguo mwena wa Thĩka kũndũ gwĩtagwo Mũkĩrĩti. Kwarĩ mwaka wa 2014
ngĩruta wĩra mwaka mũgima ngĩcoka ngĩcenjia wĩra wa kwendia marĩ cia plastic ngĩcoka ngĩanjĩrĩria kwendia iratũ. Hau nĩho mũrimũ wakwa wokĩire mwaka wa 2015. Yeah. Mweri wena nĩ ndirikanaga wega, no before njũkĩte kũrwara nĩ ndarĩagwo nĩ igego, na rĩa ndĩa mũno ngĩthiĩ ngĩmunywo, no nĩ rĩa bleed after 2 weeks 3 weeks, na rĩkĩ bleed mũno ngĩrigwo igego rĩrĩ rĩa bleed ũguo nĩkĩ, na andũ mamunyagwo igego rĩka bleed ndagĩka nini after ndarutwo. Njikarĩte kĩndũ wiki igĩrĩ, mweri wetatũ, gũgĩkinya mweri wena mweri ĩmwe rĩ, mwĩrĩ wakwa nĩ wanjirie kũimba, ngĩanjia gũthuguma thakame. Koguo mweri wa mbere date 1 April 2015, hau nĩho ndanjirie kuona symptoms cia mũrimũ wa higo, no ndiambĩte gũcanũka mbere atĩ nĩ kĩĩ kĩũru. Ngĩcoka ngĩthiĩ ũguo na mbere ngĩona mũrimũ ũyũ rĩ nĩ watũma nyanjie kũimba mũno, ngĩimba nda makĩria, yani mwĩrĩ wakwa wothe nĩ waimbĩte, ngĩanjia kũimba mwĩrĩ wothe, kũndũ ndonire nginya ndanjia gũthuguma thakame. No rĩrĩa ndathire thibitarĩ bado igego no rĩraha bleed, kĩronda kĩu ndatindaga na cotton ĩrĩa mũndũ ekagĩrwo igego-inĩ wakũrwo, ngĩona no rĩraita thakame. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire thibitarĩ ngĩthimwo high blood pressure yarĩ igũrũ mũno pressure, koguo pressure ĩyo nĩ yatũmaga igego rĩite thakame, tondũ the more the bleeding the more the high blood pressure yambataga igũrũ, na mũndũ wa pressure angĩtũmwo handũ ndatigaga kũ bleed raithi, no mũhaka ũcugurĩkĩrwo pressure ĩyo nginya ĩgwe. Rĩu kũrĩa ndathire ngĩrwo thiĩ medical level 5, kũu nĩkuo ndathire ngĩadmĩtwo. Ndathiĩ ndaadmĩtwo, ndagĩtarĩ mũnene oka the following day anjĩrire tondũ gũkũ gũtirĩ haha woka werwo nĩ wathimwo rĩ, wokĩoneka pressure igũrũ rĩ, nĩho ũgũcoka wĩrwo nĩ ũkũadmĩtwo kana? Okay, kũrĩa ndathire thibitarĩ Gatanga ĩtagwo Kĩrwara, kũu nĩkuo ndathimĩirwo pressure. Ndathimĩrwo pressure, no ndathiaga thibitarĩ ngĩrwo nĩ thakame itarĩ ya kũigana. Nĩ ũgũcoka wongererwo kana? Ona ndiacokire kuongererwo, ndandĩkagĩrwo ndawa cia kuongerera thakame, no ndatũmwo thika level 5, gũtiarĩ na macini cia dialysis. So the following day ndagĩtarĩ akiuga thiĩ hũrwo higo ciakwa mbica, higo ciakwa ikĩoneka nĩ cimbĩte, pressure nayo igũrũ, ngĩanjĩria gũtangĩkĩrwo pressure mbere. So o mũthenya oro ũcio ngĩtĩrwo ambulance, aciari akwa makĩrwo rĩu no thire Kenyatta tondũ nĩkuo kwĩna macini ya dialysis, na nokuo ndatwarirwo. Ndaikarire wiki 3 mweri wena, tondũ kwarĩ mweri 2 wena, nĩgetha thiĩ Kenyatta o mweri ici 2 nĩ admĩtwo mweri 3, koguo ndaikarire Kenyatta wiki 3. Kwĩ date 21 ndĩ Kenyatta nĩguo ndekĩrirwo my first catheter, na yekĩrĩirwo haha gĩthũri. Ona ũngĩrora gĩthũri gũkũ ũguo nĩ ndĩ na tũrama tũingĩ mũno twa nyamũ iria ndekagĩrwo gũkũ, na ndekĩrwo rĩu catheter ĩyo yarĩ temporary, na temporary ndakoretwo rĩu nyanjĩrĩrie dialysis afresh the following day. Koguo ngĩkwo dialysis, mwĩrĩ ũrĩa ndaimbĩte nginya maitho gũkũ ndionaga wega, nda yarĩ gũkũ, ndarĩ na kiro mwĩrĩ wothe biũ, na kĩrĩa kwanja kĩanjĩkĩrire kĩeha scrotum yarĩ nyimbu biũ. Hau nĩho ndaiguire ndĩ na kĩeha kĩingĩ mũno, rĩu ndeciragia rĩu anga mũrimũ wa mũthiũri ũkaga ũũ. Ngĩcoka ngiuga o ũrĩa kũrĩthiĩ nĩ ndetĩkĩra maũndũ mothe, ndanjĩrĩria dialysis the following day ya date 22. Ndoririe ndagĩtarĩ rĩu rĩ, tondũ nĩ ndanoga nĩ gũikara gũkũ rĩ, mũkũnduta nyamũ ici mwanjĩkĩra thaa cigana na mũkanduta rĩ, akĩnjĩra ĩhĩ higo warwara nĩ warwara, koguo no hakinyire handũ ũgekwo transplant tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ithimi cia higo cierĩ, higo cierĩ nĩ ciarwarĩte. Ngĩrwo rĩu rĩ, we no wĩkwo transplant
okorwo wĩna mbeca na okorwo ndũrĩ ũgũtũra dialysis. Akĩnjĩra we ũgũthiĩ harĩa nja waima ũthiĩ ũrore ũrĩa arwaru arĩa angĩ mahana ũmahoe history yao. No rĩrĩa ndarĩ kũu nĩ ndonire twana tũnini twa rũkenge twa mĩaka ĩigana ũna tũgĩkwo dialysis. Ngĩmenya angĩkorwo ũrĩa nĩ mwana rĩ, no ũrĩa nĩ cũcũ mũkũrũ rĩ, ũrĩa nĩ guka mũkũrũ rĩ, rĩrĩa nĩ rika rĩakwa rĩ, na nĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ rĩ, ngĩĩtĩkĩra. Koguo ngĩtiga kwĩmena, ngĩtiga kũ lose hope, na nĩ ndathũkũmaga mũno kwanja. Rĩu ndaririkanaga wĩra wakwa na mbeca iria ndĩronaga, ngamenya rĩu ningĩ gũkũ nĩ ndoka nĩ ciathira ciothe. Rĩu ndonaga ndirĩ na tha ici ingĩ, ona ndionaga ta ndĩ na future. Rĩu ngĩthiĩ dialysis ũguo, rĩu ndathiaga maita merĩ o wiki na ngĩheo rũtha rwa kũinũka. Haha Kenyatta rĩ, watwĩra nĩ wakoma ihinda rĩigana atĩa? Kenyatta ndakoma wiki ithatũ njega. Wacoka wathiĩ rĩu wainũka rĩu nĩ dialysis ũrakorwo ũgĩthiĩ? Ndainũka nĩ dialysis, rĩu ndĩraima mũciĩ ngĩthiaga Kenyatta. O ũguo tu. Na kahinda gaka ũrekwo dialysis, like kuma haha wamenyerwo wĩna higo rĩ, nĩ waikarĩte rĩngĩ ũrĩa mũndũ wambaga ũgathiĩ ũkambĩrĩria yani gwethwo mĩrimũ ĩngĩ nĩgetha ũke ũmenyeke ka wĩna higo kana wathire ũmenyetwo nĩ thĩna wa higo wĩnaguo? Okay, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, tondũ niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ, andũ aingĩ mangĩgakinya mamenye thĩna wao, mathondekagwo mathĩna mangĩ. Ũkona mũndũ arathondekwo thĩna, okorwo nĩ malaria, ũrathondekwo pneumonia, kĩndũ mĩeri 3 ĩngĩgakinya nĩ ũmenyeke nĩ pneumonia. Na pneumonia rĩngĩ ĩkorwo nĩ ĩkĩrire gĩkĩro kĩũru. Koguo niĩ ndiĩkarire mũno, tondũ naigua ndaikarire wiki 3 na thĩna wakwa ũkĩmenyeka. No nĩ ndamenyaga after 2 weeks nĩ ndamenyaga thĩna nĩ wa higo. Yes. Okay, no nyende ngũcokia thutha hanini Ken. Ũtũtarĩrie nĩ watwĩra nĩ wambĩrĩirie kuona signs before na ũmenyete kana nĩ mũrimũ wa higo wĩnaguo. Hihi apart from gũkorwo nĩ wona mathugumo maku mena thakame na nĩ wambia kũimba mwĩrĩ rĩ, hena signs ingĩ ũguo wonaga ũtanoka kũmenya atĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩnaguo? Okay, nĩ ndaiguaga signs nyingĩ mũno, tondũ naigua rĩu ndĩna pressure na ndiramenya ndĩna pressure. In fact ndaigaga pressure nĩ stress. Tondũ ndaiguaga andũ makiuga nĩ stress, no ndamenyire pressure ti mũrimũ mwega o mwaka ũcio wa 2015. Koguo nĩ ndaiguaga ngĩrĩo nĩ mũtwe, ngaigua thiũrũra. Mau nĩmo mathĩna marĩa ndathiaga ũguo, ngaigua kũnoga, kũhũma, tondũ ngoro yakwa nĩ ĩihũrire maĩ. Ona ingĩathire handũ ta harĩa ũguo nĩ ndaiguaga ngĩhũma mũno. Yes. Wow, mwĩrĩ tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na Ken the Warrior ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrana na mũrimũ wa higo kwa ihinda. That was from 2015. Na tũgĩthiĩ ũguo rũgano rwake rũgĩthiĩte. Rĩu Ken kuma mwaka wa 2015 rĩ, nĩ waheo rũtha after the 3 weeks gũkoma Kenyatta thibitarĩ na nĩ wambĩrĩria gũthiĩ dialysis. Ũgũcoka gũikare atĩa thutha ũyũ? Dialysis ĩyo ndathiaga rĩ, ndiarĩ na kandi ya NHIF. Ndabindirwo hĩndĩ ĩyo twathambagio na 5,000 na nĩ twagũraga cindano after every 2 weeks. 2 weeks, koguo icio ciarĩ 10,000 na ndiarĩ na kandi ya NHIF. Koguo o wiki nĩ ndahũthagĩra ciringi around 13,000, tondũ fare, ranji, cindano cia thakame, ndawa cia pressure. In fact reke ndĩciĩte ngiri 15 o wiki. No nĩ ndathire NHIF yakwa ĩkiuma after 3 months. Ngĩanjĩrĩria kũruta wĩra, ngĩanjĩrĩria kũrĩha dialysis 2,500, tondũ twarĩhaga nuthu. No thirikari nĩ yakinyire handũ ĩkĩona arwaru a higo rĩ, nĩ maraumia mũno. Dialysis ĩyo yothe bũrũri mũgima, whether nĩ private kana nĩ public, ĩrĩhagwo nĩ kandi ya NHIF. Yes. Kumania na hau, kandi yanjĩrĩria kũrĩha, Kenyatta arwaru makĩingĩha mũno, tondũ macini cirĩ o Kenyatta. O thirikari oro ĩyo ĩkĩona arwaru nĩ maraingĩha mũno Kenyatta, na nĩ marakuĩra kũu raini-inĩ, tondũ mũndũ athambagio mathaa 4. Ona ũngĩũka ũhana atĩ ũgĩtahĩkaga, ndũngĩarutirwo mũrwaru atarĩkĩtie. Atĩ nĩgetha ũyũ ekĩrwo ndangĩarutirwo.
Rĩu makĩona rĩu tondũ nĩ maikara mũno arwaru aya nĩ marathĩnĩka rĩ, thirikari ĩkĩrehe macini public hospital ĩkĩnyagia yani guothe, okorwo nĩ Kĩrĩnyaga, okorwo nĩ Mũrang'a, okorwo nĩ Kĩambu, kũu guothe kũihũrĩte macini. Wow, atĩrĩrĩ Keni, nĩ ũndũ wa tarĩngĩ mũndũ wĩ harĩa na ndaramenya dialysis nĩ kĩrĩ, nĩ ndũ ya ũraiga mũndũ ndangĩrutwo gwĩkĩrwo mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ atĩa mũndũ akoragwo agĩkwo? Okay, dialysis nĩ gũthambia thakame. Na gũthambia thakame ĩhũthagĩra macini ya dialysis, na macini ya dialysis ĩrutaga wĩra ta higo. No ndĩngĩruta wĩra ta higo ĩrĩa ĩ normal ũrĩa ĩngĩruta. Tondũ higo nĩ ĩtũmaga mũndũ athugume. Waste product ĩyo ĩrakuĩrĩra mwĩrĩ, macini ya dialysis ĩkaruta. Na kũruta gũkũ kwa macini ti kuo gũthuguma. Wauma dialysis, no ũkũnyua, no ũkũrĩa gĩko kĩu gĩgaikara mwĩrĩ. Ũguo nĩguo rĩu tũthiaga gũthambio thakame. Rĩu twathambagĩrio haha mũbira ũyũ wĩtagwo catheter. Nĩ hakoragwo na tũmĩbira twĩrĩ. Kamwe ga kũruta thakame na kangĩ ga gũcokia. Nĩ ta circulation ĩrĩa ĩrathiĩ ngoro-inĩ thakame ũguo. Niĩ nĩ ndacokire ngĩrutwo mũbira ũcio ngĩkĩrwo fistula guoko. Ĩno yothe nĩ fistula. Na ndiũĩ rĩrĩa ĩgaikara hau, ndimenyaga, no nditindanagĩra nayo tondũ rĩu rĩ, ĩgwĩkĩrwo nĩ yagĩkĩrirwo na nĩ ndakĩhonire. Atĩrĩrĩ, watwĩra ĩno nĩ fistula? Ĩno nĩ fistula. Kũringana na ũrĩa njũĩ, niĩ njũĩ fistula nĩ mũrimũ ũrwaragwo nĩ atumia arĩa, okay, mũtumia agakorwo agĩthiĩra kĩoro kĩnini atakũmenya. So no nyende ũtu explainire hanini fistula ĩno nĩ ũndũ, tondũ according to my own understanding njũĩ ũcio nĩguo mũrimũ wa fistula. Njũĩ fistula nĩ mũrimũ. Na niĩ according to my own understanding fistula nĩ mĩthemba mĩingĩ. Okay. Rĩu fistula rĩ, he ĩrĩa ya andũ a higo, he andũ aya angĩ ladies mahũthagĩra, yani nĩ mũrimũ. No ta kuga catheter. He catheter ya mathugumo na catheter ĩno ya kũruta thakame, na he catheter ingĩ cia kũruta maĩ ngoro-inĩ. Rĩu nĩ ta kuga ĩno nĩ fistula. So ĩno fistula rĩ, nĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo thĩinĩ. No ũngĩhutia ũguo nĩ ũkũigua nĩ kĩraruruma mũno. Nĩ ũkũigua nĩ kĩraruruma mũno. Rĩu koguo haha nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno, tondũ haha ingĩgũthwo nĩ kĩndũ, thakame nĩ gũclot, ĩtige gũthiĩ. Ĩyo rĩu nĩ thakame ũraigua, ĩtige gũthiĩ. He kĩathĩa guoko kũimbe, na kũngĩimba nĩ kũũru mũno. Koguo nĩ ndĩmenyagĩrĩra, ona ndigatũmwo nĩ kĩndũ, tondũ haha hangĩtũmwo na ndiũĩ kana no hatumĩke. Mũreri ndiũĩ kana hena ũndũ wakorwo ũgĩthoma, tondũ niĩ kũringana na niĩ njũĩ fistula nĩ mũrimũ, no nĩ wagĩkorwo ũkĩnyita onawe atĩ he fistula. No rĩrĩ Keni, nĩ nyamũ wekĩrirwo hau ũguo? Nĩ kanyamũ wekĩrirwo? Nĩ nyamũ ndekĩrirwo hau. Ndimenyaga niĩ tondũ rĩu rĩ, nĩ ndagĩtĩkĩrĩte. No gapici gaka kanini rĩu ke haha ũũ? Gaka rĩ, ũguo ũrona mũkiha wothe ũthiĩte. Ona gũkũ njegeke-inĩ nĩ ũkũigua nĩ ũrahũra mũno. Koguo harĩa hothe mũkiha wa ngoro ũgereire, either nĩ kĩero, either nĩ kũ, nĩ haragamba ũguo. Yes. Wow, I understand. Nĩ wakorirwo ũkiuma nginya gũkũ bũrũri-inĩ, ũgĩthiĩ nginyagia bũrũri wa India gũkorwo ũgĩthondekwo. Hihi no nyende tũtarĩrie gwathire atĩa ũgĩkinya atĩ nĩ ũgũthiĩ nginya gũthondekerwo bũrũri-inĩ wa ũgeni-inĩ? Okay, niĩ dialysis ndathiĩ mũno rĩ, story ciakwa nĩ ndanjirie gũtrend social media. Ngĩtrend mũno, andũ makĩrigwo Keni ũyũ nĩ ũrĩkũ, ngĩanjĩrĩria kuonagwo mũno. Rĩngĩ ona nĩ ndonaga arata ona itoĩ nĩ atĩa. Ona Nyambura Master biũ twamenyanĩire nake, ndiũĩ kana arĩ nja ya bũrũri kana arĩ kũ. Hau nĩho twamenyanĩire nake, within 3 years nĩguo twamenyanĩire nake. Na akoragwo supportive mũno, na agacare story ciakwa page-inĩ yake. Rĩu koguo hau nĩho ndathire ngĩmenyekagĩra. Ngoka ngateithio nĩ andũ itaramenya, makahe mbeca cia dialysis, kaũndũ kau. Ngathiaga makanitha-inĩ ngaruta testimony ciakwa. Rĩu ngĩgĩa na igweta handũ. Koguo ingĩathire handũ, nĩ ingĩathire andũ makamenya ũrĩa nĩ Keni ũrĩa ũkoragwo na thĩna. Na mamuona ũguo nĩ makenaga, tondũ ũrĩa ndahanaga na rĩu ndĩna change. Yes. Wow, rĩu rĩ, wacoka gũka gũkorwo atĩ nĩ ũkuma bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa ũrĩkũ?
warwara mwaka-inĩ wa 2015 Yes. na wakorwo ũgĩthiĩ dialysis gũthiĩ India wacoka gũthiĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ? Okay, ndiathire India. Ndwathire India? Ndathire Kenyatta. Kenyatta. Ndathire Kenyatta. Koguo dialysis ndekwo from 2015 to last year 2023. I think it was May. Mweri wa ĩtano. 2023 mweri wa ĩtano tondũ ndathire gwĩkwo transplant. Mweri ndekirwo transplant mweri 6 mweri mũgwanja wa ĩtandatũ last year. Koguo already nĩ ninĩte mwaka mũgima kuma njekwo transplant. Yes. Koguo gũkũ ona gũkũ ũguo bũrũri-inĩ nĩ andũ nĩ mekagwo transplant. You know, tene tũronaga andũ aingĩ marakoragwo magĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩgetha magĩkorwo magĩkwo transplant. Okay, nĩ kũringanaga na mwĩrĩ wa mũndũ na gũkaringana na ũtonga wa mũndũ na gũkaringana na ũrĩa ndagĩtarĩ egũkwĩra. Yes. So for you? Niĩ ndaigire rĩu ona ingĩthondekerwo kũrĩa ngũthondekerwo rĩ, mbona nĩ hone. Koguo we matiagũtũmire magĩkwĩra atĩ we kĩrĩa yaku mũrimũ waku hihi no nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩgĩthiĩ na gũkũ nja? No mekaga mũndũ ithimi niĩ na ndona nĩ tawe ũhe higo yaku tũtigũthiĩ harĩa ũguo gĩtanda gĩa thibitarĩ ũthiĩ ũrutĩtwo higo yaku njekerwo, no mũhaka mũgereraga process ĩrwo kana yaku nĩ ĩkũmatch kana yakwa ndĩkũmatch. Ndaheirwo nĩ brother yakwa na ikĩmatch na igĩtwarana wega, koguo hatirĩ handũ ithimi cianjĩrire nĩ ngũtwarwo India. Koguo nĩ ithimi ciugaga. Nĩ ithimi ciugaga. Yes. No kwĩna angĩ mendaga gũthiĩ. Hena angĩ monaga no mathire gũthondekerwo. Yes, exactly. Yeah. Wow, Nyambu. Ndiamenya kana wĩna kĩũria kĩngĩ. Ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ. Rĩu rĩ, Ken the Warrior. Rĩu nĩ warĩkia gũkorwo ũgĩkwo transplant nĩ aingĩrana. Thutha wa kũingĩrana rĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na dialysis kana gũgũcoka gũikaria atĩa? Okay, njuge ndekwo transplant tondũ ndaingĩrire thiĩta gwĩthi na thara cia kĩroko. Ndimenyaga yekirwo mathaa maigana tondũ ndathire ũguo ngĩheo cindano niĩ cia gũcũnga. Ndiendire kũmenya teki mathaa maigana, kĩrĩa ndendaga kũmenya kana nĩ ngũhona kana ndikũhona. Maũndũ makoragwo me merĩ hau, either ingĩrane kana yage kũingĩrana. Koguo njuge yo ndarĩkia oro ũguo na ndagũkĩra harĩa ndatwarirwo ndonire tarĩ kĩama tondũ nĩ ndaiguire mwĩrĩ wanogoka o rĩmwe. Ngĩũria ndagĩtarĩ nĩ nyanjirie gũthuguma, akĩnjĩra katheta ĩno he katheta bag kĩratathi kĩrĩa gĩkuaga mathugumo, akĩnjĩra araita gĩa kerĩ kĩihũru. Ngĩmwĩra okorwo nĩ waita higo yakwa nĩ yagĩra na nĩ yetĩkĩra mwĩrĩ wakwa tondũ wakuĩte gĩko kĩingĩ mũno, mahĩndĩ matiarĩ na hinya. Imagine ndarĩ na kilo 30. Yes, 30 kg. Ndathirĩte mwĩrĩ, ndaiganaga mũndũ wĩna mũrimũ ũngĩ itekwenda kũgweta. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. No ndekwo dialysis mũndũ ũtarĩaga kila kitu ngĩanjĩrĩria kũrĩa indo ciothe. Kilo icio nĩ wathimĩtwo kana nĩwe wonaga nĩ 30? Nĩ gũthimwo tondũ ũngĩthiĩ dialysis no mũhaka ũgathimwo kilo ciaku. Na githĩ ndirĩ kilo 30. Wathiĩ dialysis no mũhaka wĩthime kilo ũrere wongereire kilo cigana, na tondũ ndũrathuguma gĩko kĩrĩa gĩothe kĩa maĩ gĩ thĩinĩ nĩkĩo wongereire na nĩkĩo kĩihũru. We atĩrĩrĩ ngũcokia thutha hanini. Ihinda rĩrĩ rĩothe ũrokorwo ũgĩkwo dialysis ndũrakoragwo ũkĩthuguma ũkĩhũthĩra kĩĩga gĩaku? Aca gũtirĩ kĩndũ ndĩrahũthagĩra. Ona ingĩranyua maĩ mũtũngi mũgima ndingĩrathugumĩra tondũ higo nĩ ikuĩte. Yes. Nginya rĩrĩa ũgathiĩ ũrutwo gĩko kĩu? Nginya rĩrĩa ngathiĩ dialysis ndutwo gĩko kĩu gĩothe. Yes. Atĩrĩrĩ Ken ngũrie. Okay, mũndũ nĩ mũndũ. Kahinda gaka ngĩtara ngwĩciria nĩ kĩndũ nĩ thabarĩ ya kĩndũ mĩaka 8 githĩ tiguo? Okay. Hĩndĩ ĩno nginya ũrauga ũgakinya nginya kilo 30. Okay, niĩ nĩ ndona mbica ciaku na niĩ no twakĩaragia, so niĩ nĩ ndonaga ũrĩa ũhana, nona. So ngakũria atĩrĩrĩ, kahinda-inĩ gaka gothe ũragerera maũndũ maya rĩ, mũndũ ta mũndũ nĩ akinya handũ ũgakua ngoro, ũkemena, ũkaga mwĩhoko, waiguaga atĩa, waciraga atĩa na ngoro yaku?
Okay, kĩndũ kĩa mbere niĩ kuma o ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ ndakorire twana tũnini Kenyatta. Koguo nĩ ndagire na ũndũ wa kwĩĩtĩkĩra na kũhoya mũno na kũgĩa na wĩtĩkio atĩ mũthenya ũmwe kĩama no gĩkaringĩka. Koguo ona nĩ nyonaga andũ aingĩ ũrakora nĩ meikirie kuma ngoroba igũrũ nĩ mathĩna, aingĩ nĩ mahaimbire mũtĩ igũrũ nĩ mecuria, no niĩ ndiakinyire handũ hau, ndaigire no ngweterera Ngai. Ona korwo nĩ ndaiguaga ruo rũingĩ, okorwo ndahĩtũkagĩra challenges nyingĩ mũno, nĩ hakinyaga handũ ngarĩra ona ndĩna ruo. Rĩngĩ ona ndiarĩraga nĩ ruo, ndĩrarĩra nĩ kuona ũrĩa aciari marathĩnĩka. Ũkona rĩu rĩ, mũciari waku nĩ arakwĩrorera ũguo, nĩ akorire rĩmwe nĩ ũthĩnĩkire wĩ gĩtanda-inĩ. Nĩ ndirikanaga ona ndakomete ihinda rĩa 2018 ndarĩ inakoma. Nyũmba yakwa yarĩ haha ũguo na ya brother yakwa haha. Koguo ingĩiguire mwĩrĩ ũru, ndahũragĩra brother yakwa ũtukũ, ngamwĩra ĩ ndaigua mwĩrĩ ũru ũka ũhe nda. Akĩnjĩra ĩhĩ ndawa ngĩmwĩra ndawa ci nyũmba thiĩ ũnjoere. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 8 cia ũtukũ. Agĩthiĩ agĩĩta Maĩ Matha akĩmwĩra ahingũre anjoere ndawa. Na magĩũka Maĩ Matha ndaiguaga wega mwĩrĩ. Tondũ yani ndimenyaga nĩkĩ no ndaiguaga wega. Maĩ Matha agĩũka, Maĩ Matha nĩ twokaga tũkahoya mũno. Na agĩũka na Bible na tũkĩhoya na makĩhe ndawa. No within 5 minutes maima, brother yakwa akĩigua ngĩhũrithia magũrũ rĩrĩ. Tondũ nĩ ndamete inyuĩ hingai nja kĩroko nĩ mũkahingũre, tondũ ndĩrĩ o tondũ ndaiguaga kuuma. No within 5 minutes akĩigua ndahũrithia magũrũ thĩ, akĩhingũra agĩkora nginya maitho makwa nĩ makũrũkire, kanua nĩ kagonyokire, nĩ nyanjirie kũnunuha, nĩ ndĩraikia thari, mũndũ atigwo e mwega. Maĩ Matha agĩĩtwo. Etwo aigire ũi mwana wakwa nĩ athira. Maĩ Matha agĩthiĩ akĩĩrwo rĩu Maĩ Matha no mbua thandire, amenya rĩu mwana wake ndarĩ ho. Na nĩ thaa 9 cia ũtukũ rĩu nĩ ikinyire, rĩu nĩ gastory ndĩraheo, andũ makĩingĩha mũciĩ. Maingĩha mũciĩ magĩũka magĩthikĩrĩria ngoro yakwa. Makĩigua nĩ ĩrahũra mũno. Ndatwarirwo Thika Level 5, ngĩthiĩ ngĩadmĩtwo. Rĩu ndatwaragwo dialysis Central Memorial itekwĩigua. No ndagĩtarĩ wakwa tondũ nĩ ndagĩtarĩ mwega na nĩ arĩ na ujuzi mũno, aigire ona ndigũikara wiki itokĩrĩte. Na nĩma nĩ ndokĩrire. No ngĩũkĩra ndiahotaga nginya gũthiĩ. No nĩ ũrĩa ngũkomete mũno, ndirahota kwĩgarũra, ndirahota ndirarĩa, koguo ndiarĩ na hinya. No ndagĩtarĩ wakwa nĩ andangĩkĩire na ngĩhona na ngĩanjia gwĩtwara. Rĩu mũndũ ũtathiaga, mũndũ aiguaga ena stroke kĩmwe na kĩmwe, akĩgĩa hinya na akĩanjia gũthiĩ. Ngĩthiĩ na mũtũrĩre ũngĩ na dialysis. Koguo waikarire inakoma thikũ cigana? 1 week, a whole week na ndũkũ. Yes. Koguo aciari aku nao makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩgũ support mũno? Yes, aciari akwa makoragwo me mũhari-inĩ wa mbere makĩhe support, tondũ ona ingĩaga ndawa nĩ ngũhũrĩra Maĩ Matha thimũ ndĩmwĩre ndirĩ na ndawa fulani. Nĩ akũmenya kũrĩa ekũruta, tondũ aigaga kaba gakombe no ndikagĩe ndawa. Yes. Tondũ angĩkorwo arĩ mũciari mũũru, angĩathire andiganie Kenyatta aige, tondũ rĩu mũrimũ ũyũ nĩ wakĩndoria rĩ, kethiĩ ndĩmũtige Kenyatta, no ndandigire. Wow. I understand he challenges imwe nyingĩ mũno wanacemania nacio ũrĩa mũrimũ-inĩ ũyũ wa kidney failure. Hihi nĩ challenge ĩrĩkũ yanagũtindĩkĩrĩria mũno ũkaigua ta ũngĩ give up mũno makĩria? Okay, challenge ya mbere nĩ mathĩna ma mahĩndĩ. Dialysis nĩ yandĩte mũno. No igua ngĩkwĩra ndĩ na kiro hakuhĩ 30, nginya mahĩndĩ nĩ mathirĩte hinya. Nĩ ndokagĩra ngaigua nginya mahĩndĩ makwa matirĩ na hinya, ũkaigua nginya nĩ maratũra. Ĩyo nĩ challenge ĩmwe yarĩ ya mbere mũno. Challenge ya kerĩ nginya nĩ kwaga toro, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ watũmaga tũkorwo na insomnia, tũtionaga toro. Mũndũ onaga toro mũthenya, koguo mathaa maingĩ ndatindaga toro mũthenya, no ũtukũ ndatindaga ona ndorete mabati, nĩ ta ndataraga mabati kũu. Reke njuge mathĩna mangĩ ndanatũngana namo, ũkaigua nĩ ũrĩirwo nĩ mũtwe, ndũrahota ũndũ ũngĩ ndũrathuguma.
kindu kingi ni uraigua kuria kindu kaba ihithe uthie na hau uguo thutha ndukaneganio ni muciari wiru ihi no una watho tondu reke njuge njarie ma tondu ni ndaunaga watho ngehitha ukorwo ni irigu ngaria kanini no kameruka tondu ni tukigiritio ngoria kana ni rigutahika cikae kuni affect koguo mathina maingi muno ndahitukagira na ona maitho makwa ti ati ni mari mega uguo ona thaiti maitho to mega tondu rimwe ni ngoragwo ngistruggle guthoma ni ngoragwo ngistruggle guthoma akona ona mundu haraihu ndingimenya niwe no tukuhanĩrio na andũ aingĩ nĩ manjĩra ũrokira hakwa ũretua na ndũnjũĩ no niĩ hakwa nĩ ndĩramenya ti gwĩtua tondũ niĩ ndingĩrigithia mũndũ aca ti gwĩtua rĩngĩ ũkona reke njoke thutha hanini tondũ maitho manjirie thĩna tene ndĩ class 6 arabu nĩ ndĩ gathĩna ga gũtũ no ũnjarĩrie ũguo njage gũkũigua wega rĩngĩ nĩ ũthiaga ũguo ũkarĩria mũndũ agakwĩra ĩhĩ we nĩkĩ ũrekurithia icio ona ũmũthĩ ũyũ no challenge kũrĩ arĩa matanjũĩ wega na arĩa matara understand thĩna ũngĩ wakwa rĩu koguo rĩ ona nĩ ũkuona mũndũ agĩkwĩra ĩhĩ to ũtarona wega ngakĩ rĩngĩ ona ndĩ wĩra-inĩ nĩ ũgũthiĩ ona nĩ ũgwĩkĩrĩra mũndũ namba yaku tiru ũhĩtithanie wone yes nĩ ciathiĩ na nĩ ciathoma kũrĩa ũkwendaga cithiĩ no nĩ ũhĩtirie wakĩhĩtia hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ koguo no mathĩna mangĩ no kĩrĩa gĩarĩ na bata gũthondekwo nĩ kĩambire gũthondekwo maya mangĩ mathondekagwo thutha-inĩ yes na atĩrĩrĩ reke ngũcokie thutha hanini ũtwĩre atĩrĩrĩ ndariri icio nĩgetha tondũ rĩngĩ he mũndũ wĩ hau ũraigua rĩngĩ agĩturwo nĩ handũ akaigua agĩturwo rĩngĩ ta rĩu symptoms icio we waiguaga rĩ akaigua igĩrĩ ciacio na rĩngĩ ndoĩ nĩ thĩna ũrĩkũ hihi na nĩ wega ũtũtarĩrie yani nĩ symptoms irĩkũ mũndũ akoragwo nacio nĩgetha mũndũ no aigue he handũ haramũtura ecirie kũguthũka thibitarĩ. Nĩ thengiũ mũno kĩũria kĩu nĩ kĩega. Mũndũ wothe angĩgakorwo na diabetes nĩ mũrimũ wa cukari na hypertension ĩyo nĩ BP angĩgakorwo na mathĩna mau merĩ aka make sure nĩ ona ndagĩtarĩ wake akamwĩra ũrĩa egũ-control na akamwĩra nĩ ndawa irĩkũ ekũnyua nginya rĩrĩa akagũa kana nginya rĩrĩa akahona akerwo e sawa. Kĩndũ kĩngĩ challenges ingĩ ũngĩkona wĩ mũimbu handũ either nĩ magũrũ na nĩ maramondoka either nĩ mũtwe kana kũ tondũ nginya mũtwe ũngĩmondora ũguo nĩ ũmondokaga wĩna mũrimũ yani ũgĩũka na symptoms ici arabu ũkona ũngĩkona nĩ ũranjia kũhaimba maitho na ndĩrauga no mũhaka ikorwo cie higo no nĩ wega gũthiĩ check up ya higo tondũ most of them cirehagwo nĩ higo tondũ mau mothe nĩ maĩ me thĩinĩ maĩ mau mararega kuma mwĩrĩ nĩ ũndũ wa tondũ higo yaku ndĩraruta wĩra wega. Yes. Atĩrĩrĩ nĩ njiguaga kũhingĩrĩria mathugumo no gũcũngĩrĩria nĩ ũhoro wa ma? Yes, nĩ ũhoro wa ma. Kĩndũ kĩu ũngĩaga yani ĩgwĩtagwo na gĩthũngũ emptying the bladder ũkaruta mathugumo mothe handũ ha maikare mwĩrĩ hau ũguo bladder-inĩ yaku ũkaruta mothe na ũkanyua maĩ maingĩ mũno nĩgetha ũgathuguma mũno thakame ĩgeka atĩa. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrehe mũrimũ wa higo a lot of medication without prescribed by the doctor. Yes, kĩndũ kĩu ũngĩnyua ndawa nyingĩ oro ũguo mara nonire nĩ ũranyua ndawa zitirĩ na kũrĩire ũturirwo nĩ mũtwe nĩ ũnyuire ndawa. Exactly. Rĩu ici ndawa nĩ ici tũteng'agĩra kauta-inĩ tũmaramoja ũguo atũmara tondũ nĩ ũrĩirwo nĩ nda ndũramenya exact reason ya kũrĩo nĩ nda ĩyo no ĩkorwo rĩngĩ ona nĩ amoeba no ĩkorwo no nĩ ũthire wateng'erera haraka nĩ ũnyuire nĩ cingĩha mwĩrĩ no overload the kidney. Yes. Wow, Kenny nĩ wekwo transplant na nĩ wagĩra hũthĩre kiugo nĩ wagĩra tondũ rĩu nĩ ũrahota gũthuguma no imbũka mwĩrĩ ithimi cia ndagĩtarĩ nĩ watwĩra nĩ watiga gũthiĩ dialysis rĩu nĩ ndawa ũrahũthĩra by the way nĩ ndawa imwe
irĩkũ aria andũ marwarĩte mũrimũ makoragwo makĩhũthĩra mũrimũ ũyũ wa higo? Okay, ndawa iria mũndũ ekĩrwo transplant, mũndũ ekwo transplant ekĩrwo higo ĩngĩ. Higo ĩyo ti yaku, nĩ ya mũndũ ũngĩ. Na no mũhaka ũmĩhũthĩrĩre ndawa nginya rĩrĩa ũkaima thĩ ĩno. Na nĩ ndawa cia goro, tondũ o mweri mũndũ nĩ andĩkagĩrwo ndawa cia ngiri 40. O mweri ndawa cia ngiri 40. Na ndĩroiga icio nĩ nginya hĩndĩ ĩyo gakua. Nĩ cithiaga ũguo cikanyiha. No cia mbere cianjagĩrĩria na kiwango kĩa igũrũ, tondũ cikoragwo na hinya. Nginya higo yaku ĩmenyere mwĩrĩ. Koguo rĩu niĩ nĩ hũthagĩra ndawa, ona cia pressure nĩ hũthagĩra, tondũ higo ĩrĩa yakwa ĩ muoyo nĩ ĩraregulate pressure. Na tondũ yarĩ nguo ndĩaregulataga. Koguo ndĩna ene, na no mũhaka onayo mĩrigĩrĩrie kwatakwo nĩ pressure. Nĩkĩo hũthagĩra ndawa cia BP. Yes. Na rĩu rĩ, kuma wekwo transplant rĩu mũrimũ rĩu nĩ wagĩrire biũ. Like rĩu no tuge rĩu we ndũrĩ na thĩna wa higo rĩngĩ. Rĩ kumania njĩkĩrwo transplant last year. Thaa ici ndĩaga kĩrĩa itarĩaga, ona kĩrĩa ndarĩaga hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenire. Marigũ kwanja ndiarĩaga na makorobia. Rĩu njĩtagia merĩ matatũ. Rĩu ndiohagĩra, reke njuge ndiohagĩra. Ndiohagĩra. Ngũcokia thutha hanini. Haya, nĩ watwĩra nĩ mũndũ ũrwarĩte mũrimũ wa higo he indo imwe ahingagĩrwo kũhũthĩra hihi matunda kana irio. Nĩ imwe na irĩkũ cia irio kana matunda marĩa mũndũ akoragwo akĩhingĩrwo? Matunda nĩ maingĩ mũndũ akoragwo akĩhingĩrwo ta marigũ, makorobia, macungwa. No, yani matunda marĩa wagĩrĩirwo yani gũkorwo akĩrĩa. Nĩ apple, meloni na pineapple onokorwo nĩ kanini mũno. Yes. Like nĩ protein utabati kuongerera, nĩ vitamin, nĩ kiki utabati gũkorwo ukiongerera. Okorwo nĩ nyama, ndũgakĩrie nyama tũ pieces 5. Ndũngĩakĩrie tũ pieces 5. Rĩu thaa ici no ndĩe ngũkũ ng'ima. Ona mũngĩngũrĩra ngũkũ ng'ima, mũndore haha ngĩrĩa, no ndĩe. No hĩndĩ ĩyo, ona ingĩarĩire gathagu, ndĩmwĩra nĩ ũguo nĩ ndaiganĩra. Yes. So from last year nginyagia thaa ici no ndawa ũkoragwo ũkĩhũthĩra, mũrimũ nĩ wakwehereire wothe biũ. So we wĩ survivor, no wĩre mũndũ atĩ angĩkorwo wĩna kidney failure atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo? Arwaru aingĩ a higo no ndũmere na ndĩmahe mwĩhoko. Arĩa metigagĩra gwĩkwo transplant mũno. Atĩ ũngĩkwo transplant ndũkanetigĩre kũhũthĩra ndawa. Ona kaba ũtũũre ũgiaga andũ na ndawa, no ũhonokie muoyo waku. Tondũ ũguo ũhana tiguo ndahanaga niĩ. Ũngĩonire mbica ya tene na ya rĩu nĩ ũkuona he different nene mũno. Koguo mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo na nĩ ũtũũragwo ũngĩaga gwĩkwo transplant. No ũngĩkwo transplant ndũtũũragwo. Koguo kaba ũnyue ndawa. Hũthagĩra ndawa ici. Ici nĩcio ndawa iria hũthagĩra. Na ingĩ mici ndawa ici a single day. Higo ĩyo ndaheirwo no kũbĩra. Koguo Vingraf, ĩyo ĩtagwo Vingraf, na ĩno ĩtagwo Mofilet. Na hena ingĩ, no ici nĩcio ci bata mũno gũkĩra icio cia pressure. Onokorwo cia pressure ciĩna bata, kaba nyue ici gũkĩra njage ici. Yani ici ndingĩenda kwaga. Rĩu rĩ, hena Vingraf na hena Mofilet. Vingraf rĩ, ĩrutaga wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Hau ndimenyaga nĩ wĩra ũrĩkũ, tondũ nĩ ĩrigagĩrĩria higo ndĩkabĩo, nĩ ĩrute wĩra na nĩ ĩgũtũũra mũno mĩaka mĩingĩ. Wow. Na rĩu higo ĩno na no nginya ũcihũthĩre nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ higo ĩno ĩngĩ wekĩrirwo rĩ nĩ gũkorwo igĩtwarana na mwĩrĩ waku, ĩkorwo ikĩiguana na mwĩrĩ waku. Exactly, no mũhaka. No mũhaka tondũ higo nĩ yetĩkĩrire gũtwarana na mwĩrĩ wakwa rĩ, no mũhaka ndĩcinyue. Nginya rĩrĩa ndagĩtarĩ akanjenjeria kana njĩre nyihanyihia kiwango gĩkĩ. Rĩu kĩroko nyuaga ĩmwe, nyuaga igĩrĩ kĩroko na ĩmwe hwaĩ-inĩ. No hakinye handũ ndagĩtarĩ anjĩre nyuaga ĩmwe hwaĩ-inĩ na ĩmwe kĩroko. Na angĩnjĩra ũguo no kĩo gĩkeno gĩakwa, tondũ noguo mbeca cigũturũka. Exactly. Wow, Ken, ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũkorwo ũkĩamba kwarĩria mũndũ wĩ harĩa ena thĩna wa higo, kana ũtanakinya he mũndũ wĩna higo rĩ, mũndũ o wothe ũtathiaga check up ya mwĩrĩ wake,
mundu ugaga ndiraturwo ni handu koguo ndingithie ngwetera nginya riria ngaigua ndiraturwo ni mutwe thie thibitari ta riria mundu utathiaga check up haria no gwenda ko advice andu othe na to mundu ena murimu wa higo andu othe ndukanethondeke ungikaigua ena thina wa mwiri ndukanaturwo ni handu ugehe ngonyua mara moja ngonyua ki ndawa icio nyingi nicio cirathukia andu na nikio raigua nginya andu mena cancer tondu ni manyuire ndawa nyingi na ni mathukirie mĩĩrĩ yao kaba one ndagĩtarĩ akwĩraga wĩna thĩna one thĩna waku nawe wone kĩhonia solution yoneke ũnyue ndawa na ũhone gũkĩra gwĩthondeka ũndũ ũngĩ nĩ ngwendaga nginya kwarĩria mũndũ wĩ hau either wĩna thĩna wa mwĩrĩ kana wakũ ndakanakue ngoro etĩkie Ngai ahoe mũno na ndakanorwo nĩ hinya tondũ weĩtĩkĩra ũguo hana nama no ũgũtoria na ndũkahotwo. Exactly. Wow, asante sana. Hihi Ken ri mundu ni mundu na ni wahonire na no nyenda kumenya atiriri ti toni bujuririe mwiroreri Ken ni ari family hihi. Okay. Akajuge Ken the warrior ni ari family ni ahikanirie ni endirwo na ni endirwo ni muiritu muthaka nena kana kawe tawo Mama Evan kawe kajuge ndire single. You are not single. I'm not single. I'm already taken. Yes, exactly. Yeah. That is very nice. Kogwa andũ arĩa marona harĩa makaiga Ken the warrior no njikia mbuthi by the way no amenya thikũ ici rĩtu nĩ maraikia mbuthi makaiga nĩo marasikia mũno. By the way no one mũndũ harĩa akiuga that guy sijui ni menini ni akorwo akiuga kana ni urenda kuongerera kajuge asa nemenyereria yo gucokia tondu menye no video ni kuo ni moigwa ndarenda kuongerera ambe arere Ethan na Mama Ethan thitigo yes kiugo kia muico Ken tukirikiriria kiugo kia muico nie no njokerie Ngai ngatho tondu ni andutire thina-ini uria ndamuhoeta muno na agicokia mahoya makwa ngirira andu aingi muno magioka makihonokeria muturire wakwa muturire itamenyaga ati no ucenjie reke njuge tondu ndithakaria ni ndarwara ri reke njuge sama wa transplant no kwitikira ukanyua ndawa ugathikira ndagitari na tikuga tondu ni ndekirwo transplant chikuga ati ngathie na kuu ngariania nganyuania masoda uguo asa in fact ina ndinyuaga soda ndiendaga tondu ndiendaga gucoka hare ni ndimenyage uria na ingĩigua ndĩna gathĩna hũragĩra ndagĩtarĩ wakwa nĩ thiaga monthly check up no rĩu ngũthiĩ after 2 months na ndathiĩ njĩragwo higo yaku no ĩraruta wĩra no ũramĩmenyerera no ũranyua ndawa wega koguo in fact ndahe na thundo nyingĩ gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ndawa cigĩũka kũmenyera mwĩrĩ rĩu njĩragwo nĩ ndahanyorokire mũno na ndĩtawa nĩ ngenagĩra ũguo nĩ njiguaga ndĩ mũkene tondũ mũndũ ta Karango wa Mũraya andũ itoĩ nĩ mokire makĩhonokeria mũtũrĩre wakwa aini artist nĩ mokire na magĩthondekithia rĩu ndawa iria ngũtũra hũthagĩra nĩ ici na ciĩ goro ona mwĩroreria ngĩenda kũngũrĩra ndawa no ngene mũno tondũ ici ndigũtũra atĩ kĩrĩa yani ngũtũra nyuaga na nĩgetha ndikanage ndawa rĩ ndingĩaga ndawa mwĩrorerie ho no aregire kũhe na nĩ ũru mũno akanyona Kikuyu Media haha na Nyambura Master ngĩũka ningĩ kuga atĩ higo yakwa nĩ yabĩrire mũndũ akaigaga atĩ narĩ korwo nĩ ndamũikĩirie kĩu ndendaga kũmũhe ngĩaga kũmũhe koguo niĩ mũndũ no ahonokerie mũtũrĩre wakwa tondũ ciĩ goro ngiri 35 mweri icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Yes. Wow, na tondu mwiroreri
toguo Ken the Warrior akorwo agikiuga ati ndawa ici ahuthagira ciringi 35 o mweri nigetha agikorwo agiciona na kiugo kiange kiuga muteithia wa mutheri ni Ngai agwatagia ngwatio na thaa ici tutirarira tukiuga ati ni arenda guthi gwikwo dialysis ni arenda gwika ati no ndawa tu tondu Ngai ni amurutire thina-ini uria wari munene thaa ici no ndawa na koguo no nguhoe na gitio Ken ni gukorwo agituhengera namba yake wewe hau wewe na kindu we utari na murimu na ndungirira murimu toyo ugakorwo gigukora ukorwo kimuikeria kiu kinini wina kio kwiragwo Kenya na Kenya cianagira nja da na kindu kiuru no gibungo we wina gibao 50 kana 30 no muikirie na nigetha agikorwo agikiona ndawa cia next month Ken no nyende ukorwo kiheana namba yaku no tanaheana namba he undu ukunjirite wina igongona so ni gukorwo kiariririe nginya uhoro igongona riu na nigetha mundu ona no akorwo ringi ndagika ino ndari no acifage ni undu wa muthenya ucio so ni gukorwo kimera uhoro igongona riu. Okay, before ndimuhete namba yako ndina igongona ria kungorithia ndawa kundu gwitagwo Thika Mukiriti market Mukiriti haha Thika level 5 thoko ino haha ya Moi market igakorwo hau bara gatagati barabara ya Maramu thiini igakorwo iko na ini aingi ni magoka piu nginya Karango wa Murang'a no agoka ni agoka kundu araibu muthenya ucio na makangorithia ndawa na ni njui ndikaga ndawa muthenya ucio ndikaga wiho mwiroreri no rio ngigoka ndikaga ndawa na ni njui ni ngateithika undu ungi no njoke dialysis na ndure ningi maita ma dialysis ndehigwo iria ndaheirwo ingiaga tablet imwe na tondu ni njui mwiroreri ndungienda njoke dialysis ungorithia ndawa ni njui we nduranyua ndawa no wage kunyua ndawa ungikaiga ni ukagorithia to nie ona uri ungi ukona hau mugorithie mu support hari ukahota tondu gutiri mundu ehotaga andu othe mateithanagio online family ni iteithanagia muno yes na tukaga twita family tukanyitanira tukomaniriria na Ngai agature Ngai namba yakwa ya thimu ni 0722 99 73 18 0722 99 73 18 Kennedy Karanja ntukorwo tukimikira hau uguo mwiroreri niwe oi hau uguo thi koguo ni wega ukorwo kinyitirira mwanake uyu njamba ĩno na nigetha tugikorwo tugisave muturire wake nigetha ndagacoke haria acokaga ha dialysis atwira angiaga ndawa ĩno kana tablet imwe ya ndawa ĩno angicoka haria ari na ndugetikire akorwo agicoka hau ni undu Ngai e hinya Ken na watwira ndawa ici wiritwo ugucihuthira lifetime ndawa ici ngucihuthira lifetime nginya riria Ngai mathe ĩno kaba gutheria hau nginya riria Ngai mathe ĩno na riria ngatiga kunyua no gucoka ngacoka irima riria ria dialysis yes tukuhope Ngai ni aguthie na mbere na gugwika maundu mega na mbia citikaga ni agutura akuhete na watwira igongona ni ria tariki cigana mweri uriku mweri 16 mweri we 8 haria Thika Mukiriti Moi Garden hau uguo Moi market yes kau uguo njitagwo Ken the Warrior mundu angikori igongona ria Ken the Warrior akerirwo ri hau uguo na ni ngakena ndakuona ona ni ngakena ndakuona no nginya ngoka ona ni ngakena ndakuona na Ngai amuteithie mugoka na mbeca nyingi nigetha mungurithie ndawa na ni ngakena muno mweri 16 mweri we 8 na gugakorwo gwi Friday na mugioka mukarathimwo amen sana gwiciria rugano ruru ni rugano rwa mwanya muno ni rugano nginya rwa encourage mundu nigetha mundu wi hau mundu taringi uremena ena murimu wa ona to murimu wa higo tu ena murimu ungi hena andu marwarite cancer na ngumenyithia ati gutiri murimu utangihonwo mwiroreri ni tuonete andu aingi ni mahonete Ken Ken the Warrior for sure we wi Warrior agikorwo Ngai ni aguteithirie agikuhonia murimu and I think hau ni ho ritwa riri ria Ken the Warrior yes ritwa riu riimire ndoni ritwa riri Warrior na Ken stira match ngiuga riu andu manjui uguo andu aingi no matie ritwa riakwa ria keri manjui Ken the Warrior koguo na ingihurira mundu thimu ndamwira ni Ken the Warrior akwiraga ni ndaririkana ni uriku koguo ritwa riu
na rĩo nĩ ndĩrĩhete gĩtĩo nani tondũ ndĩ mũtorania Wĩ mũtorania nĩ ndũĩte na nĩ hotanĩte. Yes. Wow, asante sana mundu gwitwo Ken na tukahoya Ngai ati maundu ni maguthi magirire ndawa ni aguthi na mbere na gukuhengera mwiro ri ngehoka ni wagikorwo ukithoma maundu meri kana matatu na wewe hau uritwo ni hinya hi ni maundu mari uragerera riu ni rugano rumwe rwa gukuhengera mwihoko thiini wa muturire-ini waku wewe wi murwaru wewe uragerera maundu maingi thiini wa muturire waku igwa we encourage ni rugano ruru rwa mundu wikeneta Ken the Warrior na ngumenyithia ati tabarĩra ya muthenya wa umuthi utogwo rakiona njikirite tunyitirirwo ni kundu gwitagwo Unicolor kana United Paints. Ino ni kambuni ya gukorwo ikendia rangi we urakorwo wina mwako we hi ureciria gwakana ni urarigwo hi kuhaka nyumba yaku rangi uriku ndukamake ringi ni tondu United Paints makiri haha ni undu waku ugikorwo kimacerera kana uthi handu ya oire ikiri hakuhi nawe ukorwo ukiuria rangi wa United Paints na ni gukorwo ukiwona na bei bacirire na wona thakarite ogwo ni undu wa United Paints nio matunyitirire muthenya wa umuthi ndigwicira tukiri na undu ungi ni gucokeria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na gukorwo ugitwirorera na nguhoyaga kaingi na kaingi angikorwo urirorera video citu na ndu subscribe uga subscribe ukahinya notification bell ngetha hindi ciothe tugikira video njeru ta rugano ru ungikira ugikorwo ukiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie njitagwo Nyarari ya Murang'a na gwa mwena uyu ugitumana Niĩ nani ngetwo Nyambura Mactavi, so nĩ ngũkũria ũthiĩ harĩa YouTube channel-inĩ yakwa, subscribe, watch na Ngai wa mwone ũkũrathima. Na niĩ tũkĩrĩkia Nyarari ya Murang'a, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ niĩ Ken mwenyewe nĩ anyumagĩrĩria niĩ. Kwĩ hĩndĩ ũthiaga ũkaigua rĩngĩ watirũka wĩ thĩ mũno, no ta maka mũndũ nĩ atũma, yani njigue ndĩ encouraged tondũ niĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩ hinya ta ũyũ. Niĩ Ken hinya ũrĩa akoragwo naguo nĩ ona korwo nĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa niĩ ingĩrĩ. Tondũ nĩwona yani nĩ eheaga hinya, nĩ mũndũ wĩyendete, nĩ mũndũ yani nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno. So Ken niĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ngwĩciria harĩa umĩte nĩho hanene gũkĩra harĩa ũrĩ thaa ici. So na ĩkorwo Ngai nĩ akũrutĩte kũrĩa kũru mũno, kũrĩa rĩngĩ ũngĩonire rĩngĩ ti ta kwĩna mwĩhoko, rĩngĩ kũrĩa mũndũ ũngĩ angĩakũrorire one ta gũtarĩ na mwĩhoko. Na kũu nĩ ũtoborete. Ona haha handa wa Ngai akĩrĩ ona hinya. So niĩ ngũkwĩra ũthi na mbere na kwĩyenda ũguo kwĩyũmĩrĩria, ithuĩ tũthi na mbere na gũkũhoera, gũkũnyitĩrĩra harĩa twahota na thabarĩ ĩno no ĩgũkorwo ĩ hũthũ. Wow, asante sana. Na ndeto njega muno kana iyo ni miario mega muno twakorwo tukiheo ni mundu witagwo Nyambura Mactavi. Ndiyo kana ndirata mukoria kwagiriire. Mwana ni hanini ni rurituhaga ingirehero maritwa marito lakini tutazoea tu na ni ngatho muno ni njira mundu atiriri undu uria muru ungika thiini wa thi no uhitie muno makiria ni gukua ngoro undu-ini o wothe hihi ni murimu winaguo ni thina winaguo hihi biashara yaku ndireka wega wira-ini waku hihi ni guthiite maundu makahingicana ni uraigua we urambiriria gwika content ni urathie guo ugakora kidogo hakuna views kidogo ugakua ngoro undu uria muru ungika thino ni gukua ngoro ndukanakue ngoro ni tondu kwiragwo ungigakua ngoro ta ringi Ngai hakuhi guka guguteithia so gukua ngoro ti kwega na we yumia na guthi na thabari iyo maundu mothe ni mathiaga na mbere na gukorwo makiagira ndikwenda kwaria muno ni turikiria asante sana mwiroreri until next time nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.